Mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Maloni kaunti-inĩ ya Machakos ũhĩte ũgathira, mũtumia na ciana arĩa maikaraga kuo magĩthama gũthiĩ gwetha kũrĩa mangĩikara mbere ya mambĩrĩirie mũtũrĩre mwerũ. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ aikari a itũũra rĩrĩ arĩa maiyũrĩtwo nĩ marakara thutha wa riboti kũhunja itũũra ya atĩ mũthuri mwene gũkũ nĩ atemangĩte na kũguraria ciana 3 cia mũrũ wa nyina, ũndũ ũrĩa ti rĩa mbere aneka. Akakuja akinikimbilia akanikata mkono, nikashika panga hivi akanikata sababu alikuwa anataka kukata mtoto wangu mdogo. Mimi nikachukua mtoto wangu nikakimbia nje, nikaacha huyo mwingine hapo akimshika akilia. Sijui venye alimfanyia sababu mimi nilitoka nje. Nilisikia kelele kwa hii nyumba ya bradhangu. Mimi kwenda kutoka nje ndo nilipatana na huyo mzee akikimbia akienda. Sasa kwenda kuingia kwa nyumba ndo nilipata bibi ya bradhangu, mtoto wake na ule mwingine mdogo wamekatakatwa. Mũndũrũme ũyũ arerikana nĩ akoretwo na marũrũ na ciana ici nĩ tondũ wa mũgũnda ũrĩa matigĩirwo nĩ ithe, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio, nowe aratua itua rĩa kwenda kũhũthĩra gĩthũri kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Hiyo kishaka niliuza na yeye akasema sina nini shamba hapa, na yeye akaanza kutupatia nini shida. Na kutoka mimi nikiolewa hapa kutoka 1980, huyo mzee ndio alinipatia shida. Mzee Mr. Francis Mutunga had issues with the family, and that is an issue that we had dealt with at our office, and all family members were there. We agreed Mzee go back with the family members and they book for a survey to be done in their land. They subdivide because they already had done succession. Mwana wa mĩaka 6 nĩ ũmwe wa arĩa matũnganire na rũhiũ rwa mũndũrũme ũyũ, marigĩtarĩ makiuga nĩ marageria ũrĩa mangĩhota kũmũhonokia kuona nĩ atete thakame nyingĩ. Alikuwa na cut deep kwa uso, yeye alipoteza kiwango kikubwa cha damu na ashapelekwa theater. Alafu mtoto mwingine wa miaka 16 alipata deep cut kwa mkono wake wa kushoto, anangojea kwenda theater lakini ashaongezewa damu. Ruo rũrĩa rũrĩ na ingĩ nĩ ũrĩa mũndũrũme ũyũ arehokeirwo mũciĩ wa mũrũ wa nyina, no aramagarũrũka na kwambĩrĩria kũmanyamaria. Ni angebaki na sisi kama baba yetu, lakini anatutumia vibaya na si vizuri, kwa sababu sasa mtoto mmoja yuko hali nzuri anataka kupelekwa theater au wengine. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ wa mĩaka 70 ndanahonoka nguraro cia mahĩa kũrĩa akuire akĩamũkĩra ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.